Ni mundu witagwo Luka Ngomongi. Yes. Has since resigned from his current disposition or working position, citing not good working conditions, especially highlighting hostility. Karuta wira uriku Ngomongi. Zigo Ngomongi. Kwande kito ne muka. Andikitwo ni mutumia wake. Yes. Mutumia. Mutumia wake ri. Mutumia wake ari kware. Kware akiri zaiti yake. Yes. Acha mutumia wake kete atiriri. They are both retired na mena tumiaka. Yes. Yeah, domena yikagethia tumiaka we. Na ni makurikanite muno ku gicagi kiu. Ukira kira tumaruka resign ri. Mutumia wake ri. Aruta wira Dika nuona atumia makoriri. Atumia particularly. Ndio mako mandikitwo akoya sesi ya kaju. Yes. Ina ni mako na migiko. Yes. Iga nyabo. Mutumia wa Ngomongi ri. Ni akoretwo na mugiko ucio naka ukakontrol wega wa maragwa. Ari wa mugiko-ini. Yes. Andu acio marita matiagagia. Mugiko hana we bridge. Mugiko ne bakori. Mugiko na we bridge ri. Mundu heto mugiko acesi ri. Mahana ona mundu gutwo bayu. Padanka. Yakiruta wira akurugira ciana cia thukuru we. Ngomongi. Ageritaya. No aritaite mbere yake ya mutumia. Na mutumia. Mutumia nake aritaya ri. Akiajia biacara riu iri akorwo andikite murume. Na andikire murume after disputes. Cionekete tondu gwatuikite riu muthuri ri. Arutaye wira in the spirit of the family business. Akiwa ni arenda portfolio. He wants a job description. Yes. JD. Yes. And a remuneration that is not negotiable. Adekuo mushara. Ito ne ga bese cira control ne mukari. Sioka piece meal. Ari ha randomly. Tari bese cia campaign. Akiuga yo JD na mushara defined. Yes. Na benefit. No ni arauga mushara we sawa. No work environment in hostility iria we arona de kuota gwitiria kambuni itangioya ikinya. Kare wira uriku mutumia igire. Mutumia Luka Ngomongi ri. Aigire wira wa cai roko. Onde cai roko. Yes. Neko mbe ya ndo itura mbeca nini na nyingi. Utukada ikinyite gukombithia nyingi. Na cai roko no mwaka he akorwo he kindu wikite atia. Ochureti. Ata security. Yes. Riu Ngomongi ri. Andikitwo ni muka. Eta mundu wa asset recovery ungiraga ki. Ouo. Ani o JD. Newe mutahi. Newe auction. Mundu ule waremererwo ri akinya gutahwo. Newe bangaine auction. Yaraga wera ocio ri. Ni mutuite target ya itura. He has become a soft target for unnecessary threats. Na wita he muthuri matahire kori na muthuri ucio ni athia areba akihitaga uria kamung'ea.
maica make me hatĩka-inĩ. Nginya nĩ arakiucwo kũmomora kĩoneki gĩa kanitha tondũ he mũthuri wacurĩtie itĩ ici cia plastic. Arĩmwo kũrĩ harĩ department ya Ngomongi magĩkĩrwo atĩrĩrĩ asset recovery. department ya bad claims magĩkĩrwo thiĩ mũrehe kĩ mũgĩre indo collateral. Rĩu haha arokire kuga nĩ ekweheria rĩ nĩonie wĩra ũyũ rĩ despite kũmũikĩria kĩndũ mondo nĩ ũmũthũkĩirie rĩtwa itũra biũ. Ndarageithĩkwo nginya nĩ ihĩ bara tondũ ihĩ nĩ cierwo nĩ maithe nĩo mathĩnĩtie. Ngomongi nĩ ũratũma mũnyue ndumia. Ngomongi nĩwe wateithirie mori ya nyũkwa. Gũkũ makuĩte nginya kabati mena mũka. And the business is doing very well. Acire mũtumia wa Ngomongi nĩ arĩ indo to nginya bikabu. Yes. The proprietor. The proprietor. Na nĩ agĩkĩrire seed capital njega. Era mũgĩko-inĩ. Era ceci-inĩ. Rĩu Ngomongi nĩ arĩ na near death experience. Ĩrĩa mũtindĩkĩirie kuga atĩrĩrĩ rĩa kũgũtiraria nĩ gũtenda resignation. Nĩagĩte gũtaha rĩrĩ he mũthuri wĩtagwo wa harĩ nĩ merĩga gũkomba establishment ĩno yao 17,000 magacuria ng'unda. Tondũ thiri ũcio nĩ ũrathiĩte ũgaikara mũno rĩ maragĩtaskwo ta rũhonge rwa ũtahi rwa thirikari. Mathiĩ makĩgĩra kĩ makĩgĩre ng'unda this beast of burden ĩrĩa igĩrĩirwo. yes. Na arĩa ene ng'unda rĩ nĩ marĩ 411 na nĩ mereharĩirie wega nginya kĩ Arsenal. Nĩ maramebangĩire. Yes. Na makamehĩtĩra gũtirĩ ũkuma ũguo agĩtwaraga. Nĩ wĩra riski. Makĩhora ng'unda maraigua atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mayobote tu ahutie ng'unda ĩyo. Njecire ũkorwo na Ngomongi rĩ erĩ maramba marakunĩkwo hĩ he ũrĩa mũndũ ũrĩa mwĩ nake angĩhũrwo rũhĩ. Ndona mwĩ cukuru he ũndũ deskmate waku aringagwo ũkogokia roka Take cover. Ngomongi arona haha rĩ nĩ gĩkuũ nĩ gũthecera thara-inĩ. Orio rĩ orio Ngomongi nĩ wĩra wa kũrema rĩrĩa andũ maretha wĩra ikũmenda. Niĩ ndĩramwĩra ndĩranyugutĩirwo rũhiũ na rũhiũ rũu ko nĩ ũrangorire mwĩrĩ ũngĩarutwo JM thibitarĩ kũrĩa JM orokarau Karau. Atĩrĩrĩ ndonire ndatongorio nĩ rũhiũ na ihenya-inĩ ndĩracenjia njĩra ndĩrareka rũhiũ rũthiage. mwĩrĩ ũngĩkarutwo JM orokarau. Ngue ngĩgitĩra andũ
Ndumago wira wa gutaha nginya thungura ciaiye. Na nä mandaro ngona wira å yå ona no njagithie muoyo tondå ya må tumia twateng'orithirie gä theri acurä tie rå rä nja. Ahana andå arä a Jesu aheanaga ngerekano nao akĩhunjia kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngomongi. Luka Ngomongi. Augĩte rĩu wĩra ũcio wake rĩ ndũrĩ na humanitarian touch. Wĩra ũcio kwĩna mũndũ ũtoĩ itũũra. Ũkwenda andũ aya me mabica machong'i tũmonaga campaign-inĩ. Aya methura ndemenge. Goons. Kenda na 40